Gĩikaro-inĩ gĩa kwarĩrĩria maundu matiganite megemaine na ũtongoria wa Atumia guku Nairobi, ngabana wa kaunti ya Kirinyaga Ann Waiguru nĩorĩtie atumia gwĩtĩkĩra kwiyumiria na kũrũĩrĩra iturwa ngurani cia ũtongoria. Kũringana na Waiguru, ona gũtuĩka kũrĩ na andũ maciaragwo na ũtongoria thĩinĩ wao, iheo icio ingĩaga kũrĩmĩrwo na kũrutithio wĩra gũtirĩ hĩndĩ ingĩguna mũndũ kĩũmbe ona kana bũrũri, na ũguo nĩ harĩ bata atumia kwĩrutanĩria. You need to understand what your leadership style is, the impact it has, and how you can tweak it. Waiguru uria nowe mũikarĩri gĩtĩ kanjũ-inĩ ya magavana augĩte kĩndũ gĩa bata nĩ kwĩĩtĩkia na mũndũ gũkorwo na kĩoneki, akĩhinyĩrĩria atĩ kĩoneki kwaga kũhinga na igeria rĩa mbere ũcio tiguo mũico na mũndũ ndabatiĩ nĩ gũkua ngoro. You can be driven, you can be determined, but it's not everybody who tries the first time who succeeds. Most of the leaders you see, whether in industry, in politics, in business, in law firm, in practice, in professional, have tried severally. Hamwe noguo atumia arĩa marĩ ũtongoria-inĩ mahoetwo gũkorwo marĩ kĩonereria kĩega kũrĩ andũ othe, no na rĩrĩa kwagĩa na mweke magatabanagia cikaro cia gũkũria andũ angĩ meciria hamwe na cioneki ciao. We have things that we bring to the table that are different but just as important. Those soft skills. When you see a problem, you are inspired from inside you to make a difference, to correct it, even if you can do nothing about it. You think, why, for example, are people littering? You know, why do we litter? I think we need to resolve that issue. Those are things that people are born with. Ona gũtuĩka mathĩna gũtirĩ hĩndĩ matarĩcemania namo, Waiguru augĩte gĩa bata nĩ kwĩhanda, gũtaũkwo maũndũ marĩa mũndũ arenda kũhingia na makĩria ya mothe kwaga gwĩtigĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.